tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtũkwenda kwanĩrĩra na ngoro citũ Mwathani ona mĩgambo itũ tuge atĩ we nĩwe Ngai, tondũ haha tũkinyĩte Mwathani nĩwe ũtũkinyĩtie na nĩ wega waku ũtũikarĩtie. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha nĩgetha tũkĩambĩrĩria service ĩno ya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ngai ũtũhe gĩkindĩrio kĩa ngoro na kĩa mwĩrĩ na kĩa meciria, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũtũtungatĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgwetereire tũrathime, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga na ũtuganaga, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya gatatũ mweri-inĩ ũyũ. Ĩno nĩ Sunday ya gatatũ, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa atũkinyĩtie gũcũkũra kwa rũciinĩ thara karatathi namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa, na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno nĩ tũkwĩrwo handũ hangĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na ningĩ gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro ma na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe o mũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai yuha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũikare thĩ, kamweke gaka tũhe kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo.
tuthomerwo ithomo riria riratutongoria. Moyo waku Yesu Mũhonokia. Nĩ ihinda rĩa gũthoma ithomo ritũ na twĩna ithomo rĩmwe rĩrĩa rĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Narĩo ithomo ritũ kũrĩona thĩinĩ wa Samueli wa mbere, 1 Samuel chapter 15 starting from verse 10 to 23. Samueli wa mbere murango wa 15 kwambĩrĩria kamuhari ga 10 tukinyie kamuhari ka 23. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 346. Kai rĩu tũgĩtwarane hamwe. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra Samueli, akĩrwo atĩrĩ, nĩngwĩrira nĩ kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, nĩ ũndũ nĩacokete na thutha agatiga kũnũmĩrĩra na akaga kũhingia maathani makwa. Nake Samueli akĩigua ũũru mũno, akĩrara agĩkaĩra Jehova ũtukũ ũcio wothe. Ningĩ Samueli agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene agatũnge Saũlũ kũrĩ o rũcinĩ. Nake Samueli akĩheo ũhoro, akĩrwo atĩrĩ, Saũlũ nĩathiĩte Karimeli, na atĩrĩrĩ, nĩahandĩire inyamũ rĩa gũtũma aririkanagwo, na rĩu nĩ mũgarũrũku agethiĩra agaikũrũka akinye Giligali. Samueli agĩgĩkinya he Saũlũ, nake Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova arokũrathima. Nĩhingĩtie watho wa Jehova. Samueli agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ mwananĩrio ũcio wĩ matũ-inĩ makwa wa ndũrũme ũkĩrĩ wake? Ona mwananĩrio wa ng'ombe ũcio ndĩraigua. Nake Saũlũ agĩkiuga atĩrĩ, nĩ kũruta macirutire kwa Amaleki, nĩ ũndũ andũ nĩmatigirie ndũrũme na ndegwa iria njega mũno cia kũrutĩra Jehova Ngai waku magongona, no iria ingĩ nĩtwacininire biũ. Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ta rũgama ngwĩre ũrĩa Jehova anjĩrĩte ũtukũ ũyũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ta no kiuge. Nake Samueli akiuga atĩrĩ, ona harĩa onawe weonaga wĩ mũnyinyi-rĩ, githĩ ndwagĩtuirwo mũnene wa mũhĩrĩga ya Isiraeli? Nake Jehova agĩgũitĩrĩria maguta ũtuĩke mũthamaki, ũthamakĩre Aisiraeli. Ningĩ Jehova agĩkũrekia ũthiĩ rũgendo, agĩkwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkanine ehia acio ti Amaleki, ũhũrane nao o nginya maninwo biũ. Rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩakĩgiririe wathĩkĩre uge wa Jehova, no ũkĩrũgĩrĩra indo gũcitaha, ũgĩka ũndũ ũrĩa wonagwo wĩ mũũru nĩ Jehova.
nake Saũlũ agĩkĩra Samũeli atĩrĩ, aca, ti-itherũ nĩ njethĩkĩire uge wa Jehova, na nĩ ngereire o njĩra ĩrĩa Jehova andwarĩire, na nĩ ndehithĩtie Agagi mũthamaki wa Amaleki, na nganina Amaleki o kũmanina biũ. No rĩrĩ, nĩ andũ aitũ maathire na indo imwe iria ciatahĩtwo ng'ondu na ng'ombe, nacio nĩ iria njega mũno thĩinĩ wa icio ciamũrĩtwo cia kũninwo, cia kũrutĩra Jehova Ngai waku magongona gũkũ Giligali. Samũeli agĩkiuga atĩrĩ, anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Atĩrĩrĩ, gwathĩkĩra Jehova nĩkuo kwega gũkĩra magongona, na kũmũigua gũgakĩra maguta ma ndũrũme. Nĩ ũndũ-rĩ, ũremi ũhana ta wĩhia wa kũragũranĩra, nakuo kwaga gwathĩka nĩ ta waganu, ona kana kũhoya mĩhianano. Rĩu-rĩ, tondũ nĩ ũregete uge wa Jehova-rĩ, onake nĩ akũrega ũtuĩke mũthamaki. Na Saũlũ agĩkĩra Samũeli atĩrĩ, nĩ njĩhĩtie nĩ ũndũ nĩ njagararĩte rĩathani rĩa Jehova, ona ũhoro waku, nĩ ũndũ nĩ ndetigĩirie andũ ngĩigua uge wao. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrũgama ithuothe tũgoce Ngai na rwĩmbo rwa namba 29, nyĩmbo iria njerũ, rwĩmbo namba 21 mabuku-inĩ marĩa makũrũ, tũtongoretio nĩ kwaya. Sana
cia wĩtĩkio watumwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyagirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoliko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩnana thutha wa ũtatũ. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo gwathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na mathĩ. Twagũthaitha ũtwehererie maũndũ marĩa mothe mangĩtwĩka ũru, na ũtũhe maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani ithe witũ we wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra bishop witũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona arĩa othe maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega. Na ningĩ nĩgetha magũkenie mamaitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Nĩngwenda kũria praise and worship kindly mũke mũtũtongorie na nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca na rũmwe rwa gũthathaiya, nĩgetha tuoima hau tũhoithio nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Mwathani kuma kĩambĩrĩria,
ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgacĩra gũcokerera ngumo na ũgacĩra gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgacĩra gũcokerera na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ ngumo na ũgacĩra gũcokerera ngumo na ũgacĩra gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgacĩra gũcokerera hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgacĩra gũcokerera ngumo na ũgacĩra gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgacĩra gũcokerera rĩro rĩakwa ona yũndũkĩra nawe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ ngumo na ũgacĩra gũcokerera ngumo na ũgacĩra gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgacĩra gũcokerera nĩnjerekeire matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na mwathani nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nina mĩrimũ itingĩhota kũndaria cionaga ngĩaka na mwaki nĩ kũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote akĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ndikatware ũtendero kana irema rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nĩtangũremwo hinya mũingĩ nĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimwo ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikaũtaka na nyote we wa ma Ngai we wa ma Ngai we wa ma motheru
tũikarage nawe Gĩũke tũikarage nawe Jesu Jesu Gĩũke tũikarage nawe tondũ nowe mwene Nĩwe ihũa rĩa gĩtuamba Nĩwe ihũa rĩa gĩtuamba Nĩwe ihũa rĩa gĩtuamba Jesu witũ tondũ nowe mwega Gĩũke tũikarage nawe Gĩũke tũikarage nawe Jesu witũ Gĩũke tũikarage nawe tondũ nowe mwega Jesu nĩwe ũtũũria witũ Jesu nĩwe ũtũũria witũ Jesu Jesu nĩwe ũtũũria witũ tondũ nowe mwega Gĩũke tũikarage nawe Gĩũke tũikarage nawe Jesu witũ Gĩũke tũikarage nawe tondũ nowe mwega nĩ wega ithe witũ mwene hinya wothe Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ ũguo nĩguo tuoiga ithe witũ wa igũrũ atĩ we nĩwe hinya witũ mũrungu ũrĩ tha na rĩu ithe witũ mwene hinya wothe tũinamĩtie mothiũ maitũ Ngai nĩgetha tũgũcokerie ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ nĩ tũgũkũgatha mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa ũraranirie na ithuĩ Ngai na watwarahũra watũhe mũthenya mwerũ mwathani Thank you Jehova Ngai nĩ gũtuohorithia o ũmwe witũ nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ tha twamenya atĩ nĩ kũrĩ aingĩ tũrakomanĩire nao Jehova Ngai na angĩ nĩ mathiĩte magatũtiga mwathani tũgakĩmenya atĩ nĩ wega waku Ngai na hinya waku mũthamaki ũrĩ tha na igũrũ rĩa ũguo gũtwenda ma ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe gĩikaro gĩkĩ gĩa St. Mark's Karura ithe witũ wa igũrũ Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wa mũtungatĩri gũtũhe rũtha rwa gũka gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩgetha tũtambie ngumo yaku kũrĩ itũũra rĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ nĩ tũgũkũgatha nĩ ũndũ wa athuri a kanitha ũyũ na akristiano mwathani ũhoro wa gũtwamũkĩra Ngai mwene hinya wothe twakũhoya mũthamaki ũrĩ tha nakĩo kiugo kĩu tũrehete mũthamaki ũtũũraga tene na tene na kĩrĩa kĩratambirio mũno mũthenya wa ira mũrungu ũrĩ tha wĩtĩkĩre Ngai witũ kĩgĩe na kĩmeru ngoro-inĩ cia andũ aingĩ mwathani nĩgetha macoke gũkũmenya Ngai na gũgwĩtigĩra ithe witũ wa igũrũ nĩ tũkwenda gũkũgatha mũthamaki ũtũũraga tene na tene ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ tha na rĩu mwathani nĩ tũgũkũhoya Ngai nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ watũheire mũthamaki ũrĩ tha nĩ kũgĩte na ihuhũkanio cia mĩthemba ĩtiganĩte Ngai
na tondu muthamaki uturaga tene na tene, o ithuĩ no ithuĩ twarũgamaga na tũgaturia maru tũkũhoe mũthamaki ithe witũ wa igũrũ, no gĩtũhe mũthamaki Ruto, mũthamaki ũrĩ tha. Ngai witũ twakũhoya mũthamaki ũtũraga tene na tene, ihinda rĩrĩ kwĩna kĩhuhũkanio kĩnene ma, wĩtĩkĩre kũrũgama na mũthamaki ũcio Ngai. Ithe witũ wa igũrũ tũrakũhoya ũmũhe ũũgĩ mwathani mwega. Ngai witũ tũgakũhoya ithe witũ wa igũrũ, atĩ ithuĩ tũtingĩmenya mwathani nowe nĩ ũĩ Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũiguĩra bũrũri witũ tha. Oya ciana citũ moko-inĩ maku mwathani. Ngai witũ twacũthĩrĩria na twarora Ngai, tũkona mũthiro wa ciana citũ Mũrungu ũrĩ tha, makiumĩra bara mena kĩhoto kĩao mwathani. No rĩrĩ Ngai, tũkwenda kũmaneana guoko-inĩ gwaku Jehova. Ngai witũ makiumĩra ũkoimĩra nao mwathani, mahe ũũgĩ mũthamaki ũrĩ tha, aria nao Jehova Ngai. Tũgũkũhoya Ngai witũ atĩ Jehova nĩwe ũtũhete ciana ici mwathani. Ngai witũ ririkana aciari arĩa mena maithori maingĩ, atĩ mũndũ atigĩrĩire mwana wake nĩ oimagara Ngai, agĩcoka kũreherwo riboti mwana wake ndarĩ ho Ngai. Mwathani nĩwe tũrakaĩra na nĩwe tũreta ithe witũ wa igũrũ. He aciari acio Ngai witũ hinya ũrĩa umaga kũrĩ we mwathani. Mũciari agĩtwara mwana cukuru ithe witũ mwene hinya wothe, akĩendia indo ciake Ngai nĩgetha mwana ũcio akarũgama wega Jehova. Ngai witũ nĩ wacio maroimĩra bara magathira mwathani. Twagũkaĩra ihinda rĩrĩ Ngai, iguĩra bũrũri witũ tha mũthamaki ũrĩ tha. Ngai witũ tũiguĩre tha mwathani. Tũtingĩhota Ngai, nowe no ũhote ithe witũ wa igũrũ. Ũtwĩrĩte tũngĩona ũrirũ Ngai tũkũmenyithie we mũthamaki ũrĩ tha. Ngai witũ nĩ tuonete ũrirũ bũrũri witũ mwathani. Gĩtĩkĩre gũka no tũiguĩre tha Jehova Ngai. Mwathani tũrekere mehia ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twakũhoire Jehova Ngai, no gĩtũhingĩrie mũthamaki ũrĩ tha. Cũthĩrĩria ngoro citũ nĩ ciĩricũkĩtwo Ngai. Mwathani tũiguĩre tha no tũhe ũũgĩ Jehova. Ngai witũ rũgama na ithuĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ithuĩ no gũkũmenyithia twagĩrĩirwo nĩ gũkũmenyithia Ngai, nĩgetha tũiguĩre tha Jehova Ngai. Mwathani twakũhoya na twagũthaitha, wĩtĩkĩre gũtũririkana na kũririkana bũrũri ũyũ Baba. Tũkwenda Ngai witũ gũkũhoya nĩ ũndũ wa ciana mwathani iria ima cukuru ithe witũ wa igũrũ. Ngai witũ nĩ tũĩ kũngĩgĩa na mathĩna mwathani, ciana icio no cione mathĩna Ngai. Ririkana arĩa mareka kĩrathi gĩa kanana mũthamaki ũrĩ tha. Ririkana arĩa mareka form 4 mwathani. Cũthĩrĩria arĩa me university Ngai. Mwathani oya ciana citũ moko-inĩ maku Jehova. Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmarĩithia Ngai, nĩ tondũ ũrĩithio waku noguo ũngĩigana Mũrungu ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Jehova. Ĩtĩkĩra kũmeka wega Ngai. Ihinda rĩrĩ kwĩna mũcukacuko mwathani. Mũnene nĩ areheririo ũrĩa ũrarũgamagĩrĩra gĩthomo Ngai. Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ ũcio ũrekĩrirwo Jehova. Ihinda rĩrĩ ciana ikuhĩrĩirie gwĩka igerio Ngai, ndũkareke kũgĩe na ũndũ ũngĩ Ngai witũ, no ĩndĩ ĩtĩkĩra Jehova Ngai, nĩgetha kĩhoto gĩa ciana icio kĩrũgame mwathani. Ngai witũ tũkwenda kũneana bũrũri ũyũ guoko-inĩ gwaku Mũrungu ũrĩ tha. We nĩwe wĩ hinya na ũhoti Ngai, ithuĩ tũtirĩ ũũgĩ na tũtingĩmenya mwathani. Na rĩu ithe witũ wa igũrũ, tũkũririkana ihinda rĩrĩ nĩ iritũma. Kwĩna andũ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao Ngai, makaiyũrwo nĩ kĩeha Mũrungu ũrĩ tha. Jehova moe guoko-inĩ gwaku Ngai. Mwathani mahe ngoro njega. Jehova mũtũra muoyo nĩ kũgĩte ikuũ cia mĩthemba ĩtarĩ yaku Ngai. Ũtwĩrĩte Jehova Ngai nĩ tũrĩtũraga mũthamaki ũrĩ tha nginya matukũ marĩa watũheire.
rĩu nĩ kũragĩa ikuũ cia naihenya ithe witũ wa igũrũ. Ngai witũ twakũhoya Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhoroheria Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai twĩ ciana ciaku. Na rĩu Mũthamaki ũrĩ tha, tũkwenda kwĩneana guoko-inĩ gwaku, o kũu kũĩ kũgitĩra na kũmenyerera ithe witũ wa igũrũ. Kũrogĩa igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai, kũrogĩa igũrũ ritũ Jehova mũtũra muoyo. Ũrotwĩka wega Ngai, tondũ we nĩwe mwene hinya wothe. Na rĩu Mwathani twakũhoya maũndũ maya, twĩrĩgĩrĩire Ngai nĩ watũigua na wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũtũhingĩria Jehova mũtũra muoyo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru na rĩamũre rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai twahoya na twacokia ngatho. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra. Na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo utagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Twakinyia gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa gĩcũkũro hau, na mahinda maya nĩ ngwĩta secretary nĩgetha atũthomere notices. Mwathani agocwo. Nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa mũgwanja tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau na ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, ũrũgame. Twĩna ageni aingĩ arĩa maratũtungata mũthenya wa ũmũthĩ East Africa Revival, na nĩ ngũria kwaya marũgame nĩguo mamanyite ũgeni. Nĩ mũnyitĩtwo ageni mũno nĩ area dean witũ Grace Mũturio hamwe na kĩama gĩa kanitha, na mũngĩkorwo na kahinda kangĩ ona mũtegũka mu East Africa Revival,
mwi welcome guthoma hamwe na ithuĩ. Kiumia kĩ mbere itũ tugakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Judea, na noguo tugakorwo tũgĩ-celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa mũgwanja. East Africa Revival mokire gũkũ kuma Friday na nĩ makoretwo maikaranĩtie na ithuĩ, na mũthenya wa ira nĩ marathire matũũra-inĩ maitũ mothe matandatũ, na nĩ kũrĩ hihi mĩciĩ ĩtanagĩkorwo ĩcereirwo. Twĩna mission ĩrĩa ĩgũkorwo kwĩ ya mweri wa ĩnana, no tũgathiĩ na mbere na umisheni. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Mũchatha project ĩrĩa tũthiaga na mbere nayo, na kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire nĩ tuoire ihiga ta ũũ, Eagle Service kuoirwo 5,840, Kikuyu Service 11,020 ciothe ciaturanĩrwo igoka 16,860. Ũmũthĩ tũkuerwo ihiga nĩ George Mushiri. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa Mũchatha nĩguo njĩra yonekane rĩrĩa tũkwanjĩrĩria wĩra ũcio. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ aramithi kwambĩrĩria thaa 4. Teen Service nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday, no nĩ thiaga na mbere o mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha ngũrũ kwambĩrĩria thaa 4, na Sunday ya mbere ĩrĩa ĩkuo ya mweri 28 nĩ magakorwo na ngwatanĩro theru. Aciari arĩa mena ciana iria ciĩ na mĩaka ĩyo ya teens kuma mĩaka 13 kinya 19 nĩ marorio mamaringĩrĩrie nĩguo mokage service ĩyo. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga Talent Week ĩkambĩrĩria Jumatatũ ya mweri 29 na ĩkambĩrĩria gũkũ kanitha-inĩ, matiugĩte mathaa, ĩrĩkĩrĩre mũthenya wa Sunday mweri 4. Atumia othe nĩ marorio manyitanĩre na Mothers Union. Nĩ ũndũ wa mathiko marĩa magakorwo kuo Jerusalem mũthenya wa Wednesday, Mothers Union matigakorwo na fellowship. Kuma kama department nĩ maroiga kiumia kama day ĩgakorwo mweri 1 wa 9. Athuri othe nĩ marorio mathiĩ na mbere na gũsupport kama na maharĩrie gũpatika kanyitanĩra mũthenya ũcio wa mweri 1. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na fellowship ya athuri othe ya Karura Archdiaconry kũrĩa St. John's Karura kwambĩrĩria thaa 8. Athuri othe nĩ marorio mathiĩ nĩguo manyitanĩre. Ũmũthĩ kwĩna ũhoro wa kũhingũrwo gwa Kama Towers ũrĩa ũgũkorwo kuo ũmũthĩ thaa 8. wa Kama members nĩ marorio mathiĩ kĩhingũro kĩu na marorio mathiĩ marĩ na uniform. Kiumia kĩa mweri 4 wa 8 nĩ gũgakorwo na reconstruction fund kũrĩa St. Stephen's Matathia Church, na Kama members nĩ marorio magathiĩ manyitanĩre nao. Athuri othe nĩ marorio macemanie thutha wa service. Ngwatanĩro cia Jumaine citigakorwo kuo matũũra-inĩ mothe nĩguo tũgathiĩ gĩthomo kũu kwa mũirĩtu ũcio ũretwo Ruth wa Hinya Gathata, tũnyitanĩre na aciari ao kũu itũũra rĩa Jerusalem. Judea Cell Group nĩ marorio matithie thutha wa service harĩa macemanagia harĩa Kawanja, na Nazareth Cell Group onao nĩ marorio matithie. Twĩna pre-wedding ya Jidraf Kahedo na mwendwa wake Jane Nyambura, na arĩa maratongoria ũhoro ũcio nĩ maratwĩtĩra pre-wedding ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 4 wa 8 kwambĩrĩria thaa 8 na ĩgakorwo haha kaharo-inĩ ga kanitha ACK St. Mark's Mũkũi. Inyuothe nĩ mwĩtĩtwo.
nĩ tũramũria na gĩtĩo mũgoka tũnyitanĩre Kahindo nĩ ũmwe witũ ũrĩa ũkoragwo kũrĩa studio. Menyithia cia ikuũ. Family ya Alfred wa Weru Mwihaki nĩ maratũria tũnyitanĩre nao hĩndĩ ya harambĩ ya gũcaria mbeca. Gĩkĩ ti gĩkuũ. Family ya Alfred wa Weru Mwihaki nĩ maratũria tũnyitanĩre nao hĩndĩ ya harambĩ ya gũcaria mbeca nĩ ũndũ wa mũtino wa mwaki ũrĩa wamakorire mweri 5 wa Mũgwanja kwa mũciĩ Karura ka Nyũngũ. Harambĩ ĩgakorwo mũthenya wa Kiumia mweri 4 kanitha-inĩ wa PCA Gĩkũni kwambĩrĩria thaa 9. Family ya Samuel Maina Ndung'u kana Baba Joy nĩ maratũria tukanyitanĩra nao itega rĩa gũcaria mbeca cia kũrĩha bili ya thibitarĩ ya Samuel Maina ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru. Mũthenya wa itega nĩ mweri 28 kiumia kĩmbere itũ thaa 8. Samuel Maina Ndung'u nĩ mũthuri wa Susan Maina. Susan Maina akoragwo arĩ gĩkundi-inĩ kĩa Praise and Worship gũkũ kanitha-inĩ. Menyithia cia ikuũ. Family ya George Gathata Njenga nĩ tũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Ruth wa Hinya Gathata. Nĩ maratũria tũthiĩ gĩthomo mũthĩ kĩa Macakaya kũu kwao Gĩtuamba Karura ka Nyũngũ ũmũthĩ thaa 9 cia mĩaraho. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano thaa 6. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Mũkami kana wa Mwaũra kwao nĩ White House hakuhĩ na kanitha wa Peva Church. Nĩ tũkũrio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kũu kwao. Na mahoya na mathiko nĩ Jumaine mweri 23 na mathiko macio makorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK St Mark's Church Ndũrarua thaa 5. Acoke okĩathikwo gũkũ kwa Ngaire. Kwa Ngaire nĩ gũkũ kwa kũrigania na kwa Ikenywa mathaa macio mangĩ. Family ya Mr and Mrs Leonard Thobe Kung'u nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Leonard Thobe Kung'u ithe wa Lilian kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakayo kaya kwao mũciĩ Mũthũmũ Gĩcagi ũmũthĩ thaa 8. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kanitha-inĩ wa ACK St Peter's Church Ndũnyũ thaa 4 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio mũgũnda-inĩ wake Mũthũmũ. Family ya Mr and Mrs David Mukiri Njũgũna nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Mary wa Konyo Karogo kana nyina wa Martin kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaa. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Macakayo kwao mũciĩ Mũthũmũ ũmũthĩ thaa 8. Mahoya na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko magakorwo Lang'ata Cemetery. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao. Nĩ mũndũ wa ageni njĩtagwo Anne Wanjirũ wa Mũngai. Kristo wa Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũndũ ũrĩa ũroya ihiga kindly etĩkĩre gũka. Ũratuĩra ihiga nĩ ithe wa Oscar. Ĩno nĩ yaria. Mwathani agocwo.
niĩ nĩ moigua ndetwo marĩtwa maita merĩ, ithe wa Oscar no rĩakwa, George Mushiri no rĩakwa, na marĩ mothe oro ũguo. Mwathani nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nderwo njũke njoe ihiga, ti ngomongo nguoya, no nĩ tondũ wa ũndũ ũcio atĩ nĩ twagĩire na project, tũkĩgĩa na mũgũnda kĩea kũrĩa Mũcatha, itũra rĩa Mũcatha mĩaka-inĩ ya 70, na nĩ gĩkoretwo gĩkĩa gĩa kanitha ũyũ ihinda rĩu rĩothe. No mwaka ũcio ũrathirire wa 23 tũgĩtĩkanĩria ithuothe kanitha-inĩ ũyũ na ngoro ĩmwe na mũgambo ũmwe, kahĩndĩ wekĩra mbica ya mwaka ũrĩa tũraka, tũkĩrana kũu kĩea-inĩ kĩu nĩ tũgwĩka development na nĩ tũgwaka nyũmba. Na twarĩkia kũrĩkanĩra ũguo, tukiuga tũgĩetagĩrĩra hĩndĩ ĩyo ya gwaka mwaka ta ũcio mũrona hau mbica-inĩ ĩyo, twambĩrĩrie gwakĩra thĩ. Ũguo nĩ kuga twambĩrĩrie gũcokanĩria indo kahora kahora, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo yakinya no kuoya tũkoya indo icio tũtũrĩte tũcokanĩrĩirie tũciake, na ningĩ tukiuga tũtikwenda gwaka nyũmba ĩrĩa onekaga mahiga marĩa me gũkũ thĩ matihanaine na mama haha higa igũrũ hanini, nĩ tondũ wa ũrĩa tĩikarĩte. Koguo nĩ twĩharĩirie na nĩ tũrĩ na muoroto na rĩciria rĩu, na tũkahoya Ngai atĩ ũndũ ũcio ona tũngĩambĩrĩria mwaka-inĩ ũyũ nĩguo wendi witũ makĩria. Rĩu o kiumia haha nĩ hakĩrũgamaga mũndũ akatuĩka wa kuoya ihiga, na rĩu ũmũthĩ nĩ gũgĩtuĩkire nĩ rĩakwa, nĩ niĩ ngũrũgama haha, na rĩu ingĩkĩmũria mwĩtĩkĩre, na nĩgetha mwambĩrĩrie gũka gwĩkĩra ihiga haha twĩkĩre kaũndũ-inĩ gaka, nayo kwaya ĩkorwo ĩkĩina rwĩmbo o tũgĩthiaga na mbere. Ĩtĩkĩrai mũke mwĩke guo nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Reke hau ũguo nakĩo mũtigiũkei nĩgetha tũthare ihinda. Nĩ mfalme ikia hau nĩ wamonereria ithagia rĩrĩa wĩ nakĩo. Good. Ithagie nakĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, ĩrĩ na meciria ikũgocithagie mwe mwathi wakwa. Ore nĩ ndaheirwo Thank you. Mwathani agocwo. Nĩguo tweka. Ikũgocithagie we mwathi wakwa. Nĩ ngwenda kũria andũ arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 metĩkĩre moke, na gĩcunjĩ gĩa 10 andũ magĩũkaga. Nĩ ngwenda kũ-make correction nini, tondũ nĩ kwanĩrĩrwo ũhoro wa kĩhingũro kĩa nyũmba ya Kama, na nĩ kwanĩrĩrwo ngwatanĩro ya Kama Karura. Gũtingĩgĩkorwo gũkĩhingũrwo nyũmba nĩ bishofu kũrĩa na gũkorwo kwĩ ngwatanĩro ya Kama. Koguo ngwatanĩro ya Kama ĩgakorwo ya Sunday kũrĩa Karura. Ũmũthĩ nĩ kĩhingũro kĩa nyũmba. Ndĩroiga ũguo nĩgetha andũ arĩa mena taithi metĩkĩre gũka, na please mwĩtĩkĩre kũhiũha. Akorwo nĩ ũyũ nĩ ũrĩ ũkĩra ũkĩrĩ oro na ihenya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere.
Ucio ũngĩ nĩ atĩ gĩthomo gitũ kĩa senior citizens mũthenya wa ramithi gĩgakorwo kĩrĩ gĩa gĩathĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa marehagwo gĩathĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twĩna gĩthomo gĩa senior citizens. Aya magĩũkaga nĩ njũĩ andũ angĩ makoragwo me online tithers, arĩa makoragwo me tithers arĩa mateithaga through the pay bill. Ona he wakorwo wĩ gũkũ na nĩ wĩkĩrĩte taithi yaku ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe hamwe na andũ aya. Our online tithers mũkoretwo mũrĩ ehokeku mũno na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũkoretwo mũkĩruta. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno na nĩ tũgũgũtĩĩa. Twambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩega mũno gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe manetanwo. Twanĩrĩra tuiga we wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũtugi. Wĩhokeku waku mwathani no wonekete ũgĩtũtuga naguo ithuĩ tũtangĩhota gũtarĩria. No ũtugi ũcio mwathani nĩguo ũkinyĩrĩire andũ aya, ũkamatuga Ngai, ũkamarathima me biacara-inĩ, me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, me mĩgũnda-inĩ makĩrĩma. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkarathima mahiũ mao, na kuma kwĩ mawĩra marĩa mothe marutĩtwo nĩ ndungata ciaku gũkagĩa na umithio. Nao ithe witũ wa matu-inĩ makaigua mũgambo waku na makawathĩkĩra, nĩkĩo moka gũgũtĩĩa na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Awa mwega na mũtheru nĩ twagũthaitha nĩgetha wamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ ta igongona ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa makũrutĩra rũcinĩ rũrũ. Na nĩ ũndũ wa tha na wĩhokeku waku Ngai twagũthaitha nĩgetha nawe ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwaria kiugo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre kĩao gĩa kĩrathimo, nĩgetha ũmarathimage makiumagara na magĩcoka. Mawĩra mao mwathani ũreke mathereme, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũreke ithe witũ wa matu-inĩ arĩa me biacara-inĩ matikanahinge biacara-inĩ ici nĩ ũndũ wa kwaga umithio. Arĩa me mawĩra-inĩ matikanahinge mĩrango ya ciugo cia mahiũ mao nĩ ũndũ wa kwaga umithio. Arĩa me mawĩra-inĩ Ngai ũmateithie ona ũmarathime nĩgetha metĩkĩrĩke. Na Jehova warĩkia gũtũrathima na irathimo ici ciothe, twahoya nĩgetha Ngai ũkinyanĩrie kiugo gĩaku ũkĩmakũmĩra cianangi ciria ciũkaga kwananga indo citũ nĩgetha twagage gĩkeno kĩa irathimo iria tũrathimaga nacio. Ngai twakũhoya nĩgetha ũmatirĩrĩre, ũkũme cianangi cia mĩrimũ na ndwari thĩinĩ wa mĩciĩ, ũkũme cianangi ithe witũ wa matu-inĩ cia maũndũ moru marĩa mokaga makagiria tũkenerere kĩrathimo kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo. Kĩmoe rĩu mwathani ũmarathime gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigithũkania na ici marehete, twakĩarĩria mũgambo wa gũtherema, twakĩrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, na nĩgetha gĩtũre gĩtuĩkĩte ũteithio mĩtũrĩre-inĩ yao ona kũrĩa kũngĩ guothe mwathani ũkenda magũtungatĩre. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, amen. Thank you very much. Mwathani athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega na kũmũtuga tondũ we Ngai nĩ mũtugi na nĩ aiyũrĩtwo nĩ tha. Mahinda maya no mega na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ ngwenda o kuoya mweke ũyũ o ihinda rĩngĩ njokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe timu ĩrĩa tũkoretwo ĩgĩtũtungata kuma mũthenya wa especially mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ aingĩ mũno matigana ũũ, no aingĩ nĩ makĩgairwo makanitha maingĩ marĩa matũthiũrũrũkĩirie na nĩkuo maratungata mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ ngurubu ĩno ndĩngĩhota yothe ĩrũgame ĩrute ũira, no tumire gũkũ rũciũ, ngwenda o kũmũhe mweke, nĩ njũĩ nĩ mũinaga, mũrũgame mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe nĩgetha ona mwakĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũyũ wa kũrĩa gwitũ Banana, at least na aya angĩ othe maigue nĩ ma participate thĩinĩ wa service. Kana itoguo koguo nĩ ngwenda kũ request nginya arĩa maikarĩte thutha, ithe wa Nyambura nĩ ndĩramona, metĩkĩre mokoke na gũkũ mbere nĩgetha yothe hane ta timu ĩmwe. Wakorwo nĩ haha nĩ harĩ na space nene mũno, twĩna itĩ nyingĩ, rĩu koguo no mwĩtĩkĩre mũrũgame mũgoce Ngai na rwĩmbo. Na muimĩra haha mbere no hega nĩ haiganu. Ũgĩthama ũthame na mondo yaku, haha hena itĩ nyingĩ. Akame yaku etheragia mehia. Mwathani aragocwo o tũgĩũkaga na tũkĩruta rwĩmbo rwa namba 34 mbere mũtungatĩri gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mahinda macio tũrokire gĩikaro-inĩ gĩkĩ
na mahinda twokire tũgĩkũmenyithia atĩ nĩ tũgũka we na kanitha waku nĩ mwatwĩtĩkĩririe, ũguo mũigue nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ ona ũguo ningĩ mũratũheire mission na marathiĩ gũtumagaria tondũ matũũra maya tũtimoĩ. Nĩ tũkũigua atĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũtungata hamwe wĩra wa Ngai. Mũigue atĩ ti-itherũ kanitha nĩ tũkenete mũno nĩ inyuĩ, o ũndũ ũmwe na acio hihi matagĩkinyĩte ona arĩa me matũũra-inĩ marĩa tũrakoraga, mũkĩmere nĩ tũkenete mũno tondũ ũhoro ũcio. Ũguo mũtungatĩri, twĩna ngatho nyingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Namba 34. Neno jema la Bwana Yesu siku hizi imekuwa adimu, watu wengi wangaika, tunaona ni mafunuo dhahiri kutoka kwa Mungu. Wamemuacha Bwana Yesu, kisima cha wokovu tele. Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nena Bwana, nena, nena Bwana, nami Bwana, ndipo nitawashuhudia walivyo wokovu wako. Tazameni mwana Samueli katika hekalu la Bwana, palipokuwa na sanduku la Mungu akimusubiri. Bwana, wataka nini kwangu zaidi ya kukaa pale msalabani nisikie unaponisamehe dhambi? Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nena Bwana, nena, nena Bwana, nami Bwana, ndipo nitawashuhudia walivyo wokovu wako. Sikieni tendo la Mungu lenye kuwasha masikio, uovu wa nyumba ya Eli hautasafika milele. Hakuna sadaka kwa dhambi zinazotendwa makusudi. Wanadamu na wafahamu Mungu wetu habadiliki. Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nena Bwana, nena, nena Bwana, nami Bwana, ndipo nitawashuhudia walivyo wokovu wako. Bwana Yesu, ninakuomba nitulize nikusikie. Dunia, mwili na Shetani wanasema kwa nguvu sana. Katika hekalu la mwili nitambue sauti yako, kama Samueli hekaluni nipate neno la uzima. Nena, nena Bwana, nena, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nena Bwana, nena, nena Bwana, nami Bwana, ndipo nitawashuhudia walivyo wokovu wako. Endeleza Yesu, Yesu ni Bwana Yesu umso saigunasi sizane basa Yesu mwokozi. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ihoya rĩega. Nena Bwana, nena, kwa maana mtumishi wako anasikiliza. Nasi tuwe makini ili tuweze kusikia sauti ya Bwana
anaponena nasi na nä njå mwathani nä ekwaria na ithuä ona må thenya wa umuthi space ĩno nä nene må no må tingĩthirĩra kũndũ wa ũguo. Haya, ngurubu ya mũthia kanisa Madukani mwĩkuo ũmũthĩ matirĩ kuo. Mwathiĩ kahora ũguo nĩ ngwĩricũkwo. Ndiramenya kũrĩa mũrathiĩ tondũ ndĩrona ta mũraikara muoka 10 ũmũthĩ rũciũ mũgoka mũrĩ 5. Mwathani kumo kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na watani mũingĩ rera baba kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumana ũgacira kwa ona ihũndũkĩra nawe mwathani kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera baba ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara bũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumana ũgacira gũcokerera mũingĩ nake ũba mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie ihotwa rera baba kumana ũgacira gũcokerera ta ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumana ũgacira gũcokerera Ngai bara ya nene hanaria rũgame hau rĩrĩ ndĩtaranĩria kũrĩ thũ ciakwa kumana ũgacira rera baba ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumana ũgacira gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa hinya mũingĩ nake ba mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo rera baba gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩa kumana ũgacira gũcokerera manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona hatani mũingĩ kerera baba cokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgacira gũcokerera baba ira gũcokerera. Thank you very much kanisa Madukani. Mwathani amũrathime na mwĩke wega ihinda rĩrĩ narĩo nĩ tũkũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkĩina rwĩmbo namba 230 nyĩmbo-inĩ iria njerũ na nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ rwĩmbo namba 180 230 180 tũtongorio nĩ kwaya. Karibu mũhunjia witũ
mwathani agũtuge na gwĩke wega ũgĩtũrĩithia. Tũrũgame na igũrũ tũtongorio nĩ kwaya. Ikarai thĩ. Tũkwĩnyihia mbere yaku Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, we ũtũĩ tũrĩ andũ aku, na nĩwe mwene mahinda na mĩthenya yothe, na ithuĩ tũrĩ aku na nĩ ũtũĩ mũno, na nĩwe watũthondekeire ihinda rĩrĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, na ũkĩona nĩ kwagĩrĩire o biũ ũtũikarie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa St. Mark Mũkũi, nĩgetha ũtũharĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ũrona atĩ nĩ twagĩrĩire ihinda rĩrĩ. Twenyihia mbere yaku Mwathani, nĩgetha tũikare thĩ Mwathani, tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũkwenda tũmĩigue na tũmenye gĩtũmi kĩayo. Aya angĩ othe nĩ maikara thĩ ndatigwo nũngiĩ, ti kwagĩrĩra njagĩrĩire kũmakĩra, no nĩ ndagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa goro gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo yaku. Ndenyihia harĩwe, wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ, nĩ twagũthaitha no twĩguũrĩrie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Stephen Gathũmbĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiũrũrũkaga mahinda maira, niĩ ndĩratũmĩtwo mwena ũrĩa ũgwĩtwo Bethlehem, na arĩa othe tũracemanirie nao aingĩ nĩ maroigaga nĩ manjũĩ, nĩ ũndũ nĩ ngoragwo gũkũ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ wĩra-inĩ ũrĩa ndutaga, na ngakĩmeraga atĩ rĩu ndirĩ na ngũbia ya kũruta wĩra, ndĩ na ngũbia ya kũruta wĩra wa Mwathani ũrĩa ona ũmũthĩ nĩguo
mwathani atuhete nigetha turikiririe twokire o guku muthenya wa Friday toguo area dean aroiga na nĩ tũgĩkoretwo gũkũ kuma Friday na rĩu naguo ira nĩ tũrathiũrũrũkire tũkĩrutaga wĩra wa mwathani ũrĩa arendete tũrute na nĩ tũragĩtonyangire mĩciĩ mĩingĩ na nĩ tũgũkĩgoca mwathani ũmũthĩ naguo nĩ kũrĩkĩrĩria tũmĩtaga mission in the church na nĩ kũrĩ aingĩ aitũ mathiĩte makanitha marĩa matũrigicĩirie. Arĩ na ariũ ithe witũ acio mokire mũthenya wa Friday moimĩte thĩinĩ wa district itũ ya Kiambu. Tũkoragwo twĩ division 7. Nĩ kũrĩ marakiumĩte kũraya makoima kũrĩa Gatũndũ, kũrĩ maroimĩte Gĩthũngũri, makoima Rĩmuru, makoima Kabete, rĩu nĩkuo gũkũ, na angĩ makoima kũndũ gwĩtagwo Kambũi na kũrigania haha Kĩamba, na angĩ mekuma kũndũ gwĩtagwo Gĩtharuru, nĩkuo kũu kugaga Gatũndũ, na kũngĩ gwĩtagwo Mang'u. Na nĩ ũhoro ũkĩrĩ wa goro mũno mwathani kũruta ndungata ciake kũu guothe ndagweta, na ti ũndũ ũngĩ ona ũmwe atĩ nĩgetha makinyie ndũmĩrĩri ya mwathani ĩrĩa ĩringaine, tondũ mwathani aroraga agathima maũndũ ũrĩa ithuĩ tũtathimaga, acũthĩrĩria aikia ndurumeni yake akona andũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩmagĩrĩire mahinda macio meho. Na ti hĩndĩ ũhoro ũcio wambĩrĩria, wanakorwo kuo kuma tene, na nĩ ahũthagĩra anabii ake kũruta wĩra ũcio wa gũkinyia ndũmĩrĩri yake. Na rĩu arĩa makĩrĩ ho ihinda rĩrĩ nĩ arĩ na ariũ ithe witũ, na toguo ndakiuga nĩ ndũmĩrĩri ya mwathani nĩ ĩrathiũrũrũkire mahinda maira, ĩrĩa ona rĩu tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa mwathani arenda. Yesu ahonokirie mwaka wa 1993 kwarĩ mweri wa 11 mũthenya warĩ wa Aramithi thaa 7 cia ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrĩu ndoimĩte kĩrabu na nĩ ndarĩ na thigara mũhuko. Nĩ ndathĩnĩtio nĩ caitani mũno, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe caitani angĩetire kũnjĩkithia ngĩe na hinya wa kũrega. Kũrĩ ona karata ndothaga na nĩ gathĩnĩtie mũno, tondũ nĩ ndahũthĩrĩte mbeca ciakwa nyingĩ mũno na ngate hinya wakwa mũingĩ, tondũ o ndathiĩ gũthũkũma mbeca iria ndona ndakoraga ciakoragwo cietereirwo kũu karata-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndagweta nĩguo Yesu ahotire maũndũ macio mothe, akĩhota ũhoro wa ũtharia ũrĩa wandutĩtie o mũndũ harĩa atuĩkaga mũndũ mũgima, wa kũhenia airĩtu na atumia. Ndatũirehenagia airĩtu twagĩa ndũgũ nĩ gũkũhikia, twathiĩ gĩcunjĩ kĩigana ũndũ mũna ngatigana na ũcio ngoya ũngĩ ngamũhenia oro ũguo, na ndanekanaga ndĩ mũndũ mũhoreri, no ndarĩ na ũhinga mũingĩ mũno. Noguo nĩguo caitani athondekete nĩgetha andutithie wĩra wake mũũru. Kwĩna thenema ndathiaga Nairobi, na nĩ iria njũru iria ciagucagĩrĩria cia waganu. Twathiaga Kenya Cinema, tũgathiĩ Cameo, tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, na maũndũ macio mothe meciria makwa nĩguo mahanaga. No Jesũ mwega akĩngarũra na agĩthengia gĩtina kĩu kĩa mehia, agĩthambia na thakame yake, ngĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndagweta ngĩambĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ. Akĩhe arata angĩ, akĩndigithũkania na acio mandwaraga maũndũ-inĩ macio, akĩhe arĩ na ariũ ithe witũ arĩa tũtũranagia rũgendo-inĩ tũkĩũmanagĩrĩria atĩ Yesu no aroka, nĩ twĩrire nĩ twĩtherie nĩgetha tũkagaya muoyo. Nĩ ndathiũrũrũkire ngĩaragia ũira wakwa kũrĩ arata akwa, cio twehagia nao, twanyuithanagia njohi, twanyuithanagia thigara, cio twathiaga ũtharia-inĩ nao, ngĩthiũrũrũka
itũũra-inĩ rĩu rĩa Karũri Banana, ngĩmeraga Yesu nĩ ahonokia na tutigacoka gũtwarana rĩngĩ nao, na nĩngĩgathaga Mwathani nĩ ũndũ wa wĩra mũnene mũno arutire ngoro-inĩ yakwa. Ũhoro ũyũ wa ndũmĩrĩri ya Mwathani toguo tũthiĩte tũkĩaragĩrio nĩ ũhoro mũnene mũno, na ciugo icio hau twathomerwo ikĩambĩrĩria harĩa Samueli wa mbere, hau kĩambĩrĩria Samueli wa mbere 15 iraria ũhoro wa mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ, atĩ Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, Jehova andekirie ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthamaki ũthamakagĩre andũ ake, nao nĩo Aisiraeli. Tondũ ũcio thikĩrĩria uge wa ndũmĩrĩri ya Jehova. Rĩu ũmũthĩ ti mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ ũrarĩrio nĩ Kristiano a St. Mark Mũkũi, marerwo rĩu thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova. Atĩ Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ ndirikanaga maũndũ marĩa Amaleki ekire a Isiraeli, ũrĩa aikarire njĩra-inĩ amuoheirie rĩrĩa ambataga oimĩte Misiri. Akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩerwo athikĩrĩrie na nĩaikara thĩ. Rĩu ndũmĩrĩri nĩ yambĩrĩria kũmũkinyĩrĩra, akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu gĩthiĩ ũkahũre Amaleki na ũnine o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe menakĩo, na ndũkamacaĩre. No rĩrĩ, ũraga mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja na rũkenge na kana karĩa gekuonga na ng'ombe na mbũri na ngamĩra na ndigiri. Akĩrwo athiĩ anine icio ciothe, anine Amaleki na anine indo icio ciothe marĩ nacio, akĩrwo athiĩ agacinine. Ũhoro ũrĩa mũnene mũno haha nĩ atĩ mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ nĩ arutire wĩra mũnene mũno, tondũ erwo athiĩ akanine. Mwari wa mũgwanja kuga atĩrĩ, nake Saũlũ agĩkĩhũra Amaleki amarutĩtie Havila, akĩmakinyia Shuri kũrĩa kũringaine na Misiri. Agĩkĩnyita Agagi mũthamaki wa Amaleki arĩ muoyo, nao andũ arĩa angĩ othe agĩkĩmanina o kũmanina biũ na hiũ cia njora. No rĩrĩ, Saũlũ na andũ ake makĩhonokia Agagi ona ndũrũme imwe na ndegwa iria ciarĩ njega mũno, na ngoima na tũrũme na indo ciothe iria ciarĩ njega, makĩaga gũcinina. No indo ciothe iria ciarĩ thũku na iria itangĩendekire, icio nĩ macininire gũcinina biũ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Mwathani arenda tũigue ũmũthĩ. Na ndoiga rĩu ti Saũlũ, ti mũthamaki Saũlũ, ũmũthĩ nĩ a Kristiano a St. Mark Mũkũi, hamwe na arĩ na ithe witũ arĩa tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Korwo tuorio kana tuorania ciũria, no tũigue atĩ mũthamaki ũyũ kũrĩ wĩra arutire. No wĩra ũrĩa arutire nĩ wa mwĩro wake, ti ũrĩa endagwo arute nĩ Jehova. Thĩinĩ wake kwarĩ na ũremi, tondũ erĩtwo anine indo ciothe. No rĩu twaigua atĩ indo iria ciothe ciarĩ njega, ng'ombe ciarĩ noru na ndegwa na mbũri noru, icio na indo ingĩ njega, atĩ akĩaga gũcinina. Kĩrĩa aninire no indo iria ciothe ciarĩ thũku, iria itangĩendeka na maitho. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, Mwathani ndararia ũhoro wa mbũri na ndegwa na ngamĩra na ndigiri, icio cierĩtwo ikaninwo nĩ Jehova.
Jehova arenda riu mukristiano we wa St. Mark Mukui unine mehia maria makoragwo thiini waku. Hĩndĩ ĩrĩa ciugo ici igũthomagwo, tondũ nĩciathomwo wega tũkĩiguaga, nĩ twaigua wĩra ũrĩa mũnene mũno Saũlũ arutire thutha wa gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova. Na korwo no twĩrwo ũhoro wa kwĩrira ũmũthĩ, tondũ kweheria maũndũ maya Mwathani rĩu ambĩrĩria kuorota thĩinĩ witũ ma mehia marĩa we wĩkaga, o mũndũ nĩ akĩũĩ marĩa enamo thĩinĩ wake. Mũndũ ahota gwĩciria atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku na ũrĩa ũtarĩ wetĩkĩra Jesu nĩwe rĩu ũngĩtwo haha erwo erire. No Mwathani nĩ arenda twĩrire na tũthengie maũndũ marĩa mothe maikarĩte ngoro-inĩ citũ, marĩa maikarĩte me thĩna mũnene mũno wa kanitha, marĩa maikarĩte me thĩna mũnene mũno wa bũrũri, ona mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte. Mehia, mehia, mehia. Andũ megũikara makĩhagia na matikuona tarĩ ũndũ. Ona Mwathani aria, andũ matikũigua ta kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ ngũgoca Mwathani tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiaga gũthiũrũrũka niĩ mwena ũrĩa ndĩrarĩ ũcio ndamwĩra wa Bethlehem, cikaro nyingĩ iria tũrathire tũrakora andũ a Ngai nĩ a kanitha ũyũ, ona hihi aingĩ ao me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no aingĩ ao mararĩ na ũira wa kuga nĩ ahonoku. Na kũhonoka nĩ kwega, ona ta niĩ githĩ ndiakĩmwĩra ũira wakwa, githĩ ndiaria ũira wa ngoro yakwa, no ũcio hihi tiguo ũngĩndeithia kinya kĩrĩkĩrĩro kĩa mahinda marĩa tũtũraga twetereire ma gũkinya mũciĩ wa igũrũ. Na nĩ kũinagwo rwĩmbo atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũndũ agakorwo aigĩte ngoro-inĩ yake nĩkĩo gĩgeka atĩa, gĩkamũtongoria. Kĩaregwo etĩkĩrwo muoyo-inĩ, gĩetĩkĩrwo aingĩre muoyo-inĩ, na kĩaregwo aikio mwaki-inĩ. Kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ya mũndũ mahinda-inĩ macio. Na kwambĩrĩria rũgendo nĩ kwega, no kũrĩkĩrĩria nĩkuo gũkĩrĩ kĩene kĩrĩa kĩnene mũno. Nĩguo nĩ watuĩkire mũkristiano, we mũkristiano wa St. Mark, tondũ ta rĩu acio tũrarĩ kuona mena marĩtwa ma kũbatithio. O rĩtwa rĩrĩa mũndũ abatithirio rĩrĩa abatithirio, na hihi aingĩ ao nĩ maigĩrĩirwo moko, na nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ĩrĩa andũ mehĩtaga hĩndĩ ĩrĩa mekũbatithio. No ngorwo nĩ twana tũnini, aciari ao kana arũgamĩrĩri nĩ mehĩtaga ithenya rĩa twana tũu, atĩ nĩ ngũrega Caitani na mawĩra make mothe na nguthi cia thĩ ĩno, na nĩ ngũtuĩka mũthigari mwega wa Kristo Jesu. Amwe ona mahota gũkorwo mariganĩirwo nĩ mĩhĩtwa ĩyo andũ mehĩtaga. Na ciugo cia Ngai ciugaga atĩrĩrĩ, kaba kwaga kwĩhĩta mwĩhĩtwa gũkĩra kwĩhĩta na wage gwĩka atĩa, kũhingia. Na andũ aingĩ mahinda-inĩ maya maũndũ maingĩ marĩa mararĩa mĩciĩ na makarĩa akristiano, ona makarĩa kanitha ĩkaga riri wayo, nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ĩrĩa akristiano mehĩtĩire Jehova na matigana gwĩka atĩa, kũhingia. Mũthamaki ũyũ ndũmĩrĩri ĩkĩmũkinyĩrĩra ya Jehova hĩndĩ ĩrĩa Samueli akinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri. Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Samueli akĩrwo atĩrĩ nĩ Jehova, nĩ ngwĩrira nĩ kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, nĩ ũndũ nĩ acokete na thutha agatiga kũnũmĩrĩra na akaga kũhingia maathani makwa.
macio nĩ maũndũ merĩ, atĩ nĩ ngwĩrira nĩ kũmwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, nĩ ũndũ ũmwe nĩ acokete na thutha agatiga kũnũmĩrĩra na akaga kũhikia maathani makwa. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli amenyire ndũmĩrĩri ĩyo, tũkũigua ciugo cia Ngai atĩ araire ũtukũ mũgima atarĩ toro. Na ngĩthima ũhoro ũyũ nyonaga Samueli nĩ maiguanĩte mũno na mũthamaki, tondũ nĩ tũkwĩrwo ona handũ hangĩ ona arĩkĩtie kũregwo atĩ Samueli nĩ aikarire matukũ maingĩ arĩragĩra Saũlũ. Hĩndĩ ĩrĩa agĩthire akĩrirwo athiĩ akamwethe nĩgetha amũkinyĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Jehova atĩ nĩ ekwĩrira nĩ ũndũ wake kũmũthuura atuĩke mũthamaki. Macemania amwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Samueli agĩkinya he Saũlũ, nake Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova arokũrathima. Nĩ hingĩtie watho wa Jehova? Rĩu ti ta ũrĩa andũ magĩcemanagia ũmũthĩ makerana Mwathani agocwo. Kuga Mwathani arogocwo rĩ, nĩ ũira wa kuga atĩ watwarana nao na Jesũ rũgendo-inĩ. No nĩ mũgwĩciria ũhoro ũyũ nĩ wa ma? Saũlũ araria wa kwĩra Samueli atĩ Ngai arogocwo nĩ hingĩtie uga wa Jehova? Marĩ maheni, tondũ erĩtwo kanine na nĩ aramenya kwĩ indo atigia iria ciarĩ njega, ndũrũme na ndegwa, na agacoka akanyita mũthamaki wa bũrũri ũcio ũgwĩtwo Agagi akamuoya arĩ muoyo. No watho wa Ngai warĩ atĩ athiĩ anine o kũnina Amaleki acio. Akĩmwĩra Jehova arokũrathima, nĩ hingĩtie watho wa Jehova. Samueli agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ mwananĩri ũcio wĩ matũ-inĩ makwa wa ndũrũme ũkĩrĩ wakĩ? Ona mwananĩri wa ng'ombe ũcio ndĩrakĩigua. Rĩu mũndũ ahota kwĩhitha andũ, mũndũ ahota kwĩhitha mũkristiano ũrĩa mathiaga nake kanitha, kana magathiĩ ngwatanĩro ya itũũra nake, no tiguo harĩ Ngai. Ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩguũrie wega harĩ Mwathani, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gwĩka na hitho Ngai akorwo atoĩ. Nĩkĩo Saũlũ arorio nĩ Samueli atĩrĩ, mwananĩri ũcio ndĩrakĩigua wa ng'ombe na wa ndegwa ũkĩrĩ wakĩ? Ũroima kũ? Mehia macio Mwathani arakuona namo wĩkĩte na kũu na hitho, no goka kanitha-inĩ andũ magakuona wĩ mwega mũno, nĩ wĩharĩirie woka nyũmba-inĩ ya Ngai, na tũkorwo hihi ngoro yaku ĩngĩguũrio yoneke ta gĩcicio ũrĩa kĩonekaga, maũndũ marĩa hihi wĩna morekĩte ira, andũ mahota kũmaka mũno ũkĩĩta mũkristiano, ona hihi wahota gũkorwo ndũngĩtĩkĩrĩka gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Akĩmũria, mwananĩri ũcio ndĩrakĩigua nĩ wakĩ matũ-inĩ makwa? Saũlũ aambĩrĩirie gwetha ihoto cia kuga atĩ nĩ andũ aitũ matahire indo imwe, na agĩciabatithia akiuga atĩ nĩ cia kũrutĩra Ngai magongona. Eciragia akiuga ũguo tondũ ndegwa iria na ndũrũme iria twaigua atĩ nĩ iria ciarĩ noru na njega ciagucĩrĩirie maitho make, na andũ acio marĩ nao magĩcitaha. Eciragia angĩra Jehova
atĩ indo ici citigĩtio nĩgetha ikũrutĩre magongona nĩ egwĩtĩkĩrĩka. O ta ũrĩa rĩmwe twaneciria atĩrĩrĩ, atĩ mawĩra marĩa tũrutaga ma kwĩheana, ona hihi nĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ona ta ũcio uma haha mbere, ona hihi nĩ wa gwaka kanitha ta ĩno, na maũndũ marĩa mangĩ tũtungatagĩra Ngai namo na nĩ mega, ona kũruta icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩendera, maũndũ macio mothe nĩ mega, tondũ ona nĩ marutanĩtwo nĩ ibuku rĩrĩ. No rĩrĩ, Ngai ndakenagio nĩ magongona macio ta ũrĩa akenagio nĩ ngoro ya mũkristiano gwĩcokera na kwĩrira na gũthondeka. Na gũthondeka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũrataguo mũhĩtanĩtie nake rĩ, hihi mũcongoirane ũmwĩre kiugo gĩa kũmũruma rĩ, Roho wa Ngai oke akuorotere, na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia na ng'ania ndĩmwĩrire kiugo kĩũru nĩ ndĩmũrumire rĩ, kana nĩ ndĩmũmenire rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthondeka nake, ũmwĩre mũrata wakwa, nyina wa ng'ania, hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia nĩ twĩranire ciugo njũru ĩ, ndekera. Ona okorwo nĩ mwana waku, ndekera. Okorwo nĩ mũthuri waku, mwĩre ndekera. Okorwo nĩ mũtumia waku o ũguo, ndekera. Ũcio nĩwe mũkristiano ũrĩa wetagĩrĩra Mwathani, na nĩwe mũkristiano ũrĩa wĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ mũciĩ wa igũrũ. Tondũ Jesũ ũyũ watũhonokirie, nowe warutire thogora mũnene mũno wa kwĩruta, agĩita thakame yake mũtharaba-inĩ, na akiuga ũhoro nĩ wathira. Igongona rĩu rĩtingĩtuĩka o rĩa tũhũ, atĩ mũndũ aikare ũguo aikarĩte na mehia macio make ekaga, na acoke egerererie atĩ nĩ agakinya kĩhurũko-inĩ. Nĩ ngũgoca Mwathani tondũ harĩa hothe twanacemania na area dean, ndakĩũĩ kana nĩ ndĩmũthikagĩrĩria, no maita maingĩ njiguaga akĩra andũ mwĩrirei. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩanakorwo na ndungata cia Ngai, ona iria tũthomaga thĩinĩ wa maandĩko maya. Ũguo nĩguo Johana atũire eraga andũ werũ-inĩ, mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ona Jesũ oka thutha ũcio, athire ona mbere kwĩra andũ mwĩrirei. Ona Isaya akĩratha ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo Johana ũrĩa goka kũruta wĩra, oigaga mwĩrirei, thondekai njĩra ya Mwathani. Ũhoro wa kwĩrira ti wa mũndũ ũrĩa mũhonoku. Ũhoro wa kwĩrira nĩ wa mũndũ wothe ũmenyanĩte na Jesũ. Tondũ ũcio nĩ ũrerwo athondeke njĩra yake na Mwathani. Na gũgakorwo kwĩ hasara nene mũno ya kũruta wĩra ũrĩa wothe ũrutaga na kwĩheana kũrĩa wĩheanaga, na ũgakinya ũkore atĩ mũrango nĩ mũhinge, wĩragwo nĩ Mwathani atĩ thiĩ, ndirĩ hĩndĩ ndakũĩ. Nĩ hasara ta ĩyo yakorire mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ. Atungatĩte matukũ maingĩ mũno na mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ twaigua atĩ Saũlũ nĩ mamenyanĩte na Ngai tondũ nĩ Ngai wamũthurĩte. No imĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa andũ a Ngai a Isiraeli, nĩ mũndũ warĩ mũthure, nĩ mũndũ warĩ mwamũre, nĩ mũndũ watwaranĩte rũgendo na Ngai na akamenya hinya wa Ngai. No rĩu nĩ gwakinya ihinda erwo nĩ Jehova, nĩ ngwĩrira nĩ ũndũ wa gũkwamũra na gũgũthura ũtuĩke mũthamaki. Rĩu thimũ ĩyo tũkĩrĩ nayo rĩ, tondũ ndigũikaraga mũno rĩ,
ngithoma muhari wa 22 ukuga atiriri Samueli agikiuga atiri anga Jehova akenagio muno ni maki ma njino na magongona ta uria akenagio ni gwathikira uge wa Jehova atiriri gwathikira Jehova ni kuo kwega gukira magongona na kumuigua gugakira maguta ma ndurume ni undu ri uremi uhana ta wihia wa kuraguranira na kuo kwaga gwathika ni ta waganu ona kana kuhoya mihianano riu ri tondu ni uregete uga wa Jehova ri onake ni akurega utuike muthamaki ihinda riri ni iritu muno na ni ri ogwati tondu riu akristiano ni confused huthire kiugo kiu matiramenya ni naku matiramenya ngurumirira njira iriku tondu mategete matu morutani mahitanu mararutanwo gukerwo kwina magongona magirirwo ni kurutwo tondu gwitu ni kwageire na ndwari gwitu ni kwageire na kiria kingi ikuo ni ironeka nyingi kwi mburi etitio ni cucu kwi mburi etitio ni guka na rutani ucio gakorwo wi munene muno rimwe na ringi tumeme-ini ona rimwe ni ndironire andu aria meguka kurutana morutani macio ni mararehwo kinya TV-ini na kristiano magatuika ni magagite ta mai maria meragwo meirutu-ini hatire aria makindeirie na ndiramwira uguo tondu ndina uira wa kuria gwitu kuria njikaraga hindi ya kuhunjiria andu horo tondu nie ni thiaga ngimahunjagiria andu merire magaruruke matigane na mehia ri uria munene na migambo iria miingi na minene ri niyo ya morutani na Paulo akiandikira Timotheo ni amwirite matuku ni magakinya mari andu makarutwo uhoro-ini uria mwega urutani uria wama na mahugurwo matwarwo urutani-ini wa mathara urutani muhitanu na kwahota gukorwo kwina ugwati munene muno kungikorwo kwi mukristiano wiharagiria guka kanitha-ini o kiumia na akorwo ati ni ekuhugukira morutani kana mawitikio ma muthemba ucio ni ndirathimaga uhoro ucio ngona ati kuma riria kwagiire na morutani macio tondu ndikiri okuo niguo kugite na maundu maritu muno na andu matire mareciria uhoro ucio maundu macio ma kwihoka thakame ya mburi na kwihoka magongona macio kinya ma njohi iretio mwana agaikario hau ati ni wairigithathi asprayagwo na njohi uguo ti ni kurathimwo ararathimwo ati angarutwo imuki-ini kuma hindi iria maundu macio marambiriirie na kwirwo ati Ngai ekirinyaga ri muthime kahinda kau ri niguo kuragiire na mathina maingi muno matari moneka bururi-ini uyu witu niguo kwagiire na covid niguo kwarumaniriire na ng'aragu niguo kurarumaniriire na muiyuro na riu tutiui ni undu uriku ungi uguka thutha uyu na Ngai aheanite kirira kiega muno gia kwirwo ati wenda gutura wi muhonoku na gutura wi mukristiano mukinyaniru kwina hinya munene thakame-ini ya Jesu iria oigire mutharaba-ini na nitwaririkana mahinda macio hindi ya Easter ati horo ni weka atia ni wathira ni uhoro uriku wathirire
getha ndĩkie rĩ, ta twende ciugo ciĩ thĩinĩ wa Hibirania 10. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu. Hibirania 10 mweri wa 16 ugĩte atĩrĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra nao matukũ macio mathira, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩngekĩra mawatho makwa ngoro-inĩ ciao, na ndĩmaandĩke meciria-inĩ mao. Agacoka akoiga atĩrĩ: namo mehia mao na mawaganu mao ndigacoka kũmaririkana o rĩ. Na rĩrĩ, macio marĩkia kũrekanĩrwo, gũtingĩcoka kũrutwo ihaki rĩa mehia. Ĩyo nĩ faino, thakame ya Jesu. Gũtingĩcoka kũrutwo ihaki rĩngĩ rĩa kweheria mehia kana rĩa kũhoroheria mũndũ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Jesu nĩwe wahonagia andũ rĩrĩa marwara mĩrimũ. Ona rĩu no ahonagia. Tũngĩtĩkia Ngai nĩ ahonanagia mĩrimũ. Ngai nĩ arũgamagia ikuũ. Ngai nĩ aninagĩra andũ irumi. No ti magongona macio ma kwĩrwo atĩ thiĩ ũrute mbũri, thiĩ ũrehe kĩna. Maũndũ macio mothe nĩ ma kũhĩtithania. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki ũyũ wetagwo Saũlũ, nĩ ũndũ wa kũremera Ngai, Ngai akiuga nĩ ndakũrega ũtuĩke mũthamaki. Mũkristiano wona waremera Ngai, Ngai ndarĩ na hasara, no gũgũthengia wehere na thiĩ eyoere ũngĩ. Tũheagwo ngerekano ya iruga rĩarugirwo, na ũrĩa warugire iruga, andũ arĩa etĩte makĩaga gũka, arĩa etĩte makĩaga gũka. Agĩrire andũ ing'aratua-inĩ akĩmera tonyai iruga-inĩ. Noguo nĩguo Ngai ekaga, atĩ we wamũremera ndarĩ na hasara, ekũhonokia ũngĩ na amũthondeke wega, athĩke na onanagie nĩ wa Mwathani, tondũ andũ arĩa a Jesu nĩ makoragwo na riri wake na nĩ monanagia maciaro ma ciĩko ciao atĩ matwaranaga na Jesu. Ona ngĩaria ũira ta ũcio ngwaragia, na ciĩko ciaku cionanie atĩ nĩ nduma, no wĩra wa tũhũ. No arĩa mathiaga na Mwathani na arĩa mathiaga thiritũ nake, arĩa mathiaga ngwatanĩro nake, nĩ monekanaga atĩ acio matwaranaga na Jesu. Gũtingĩoneka igongona kana ihaki rĩngĩ tiga o rĩu Jesu arutire. Tũtikae kũheneka, tũtikae gũtũma ciana citũ igae kĩrumi kĩa Jehova. Tondũ tũngĩthoma gatiga twarĩ na ihinda, no tũigue mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, mũthamaki ũcio ũrĩa arigĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũremera Jehova. Yesu witũ gũkũgoca Jesu, Yesu
nĩ ũhoro wa mũndũ kũmenya kĩrĩa atigĩtie kĩu etigĩirie nĩgetha akĩeherie nĩguo Ngai ahote gũtwarana hamwe na ithuĩ. No gaũkĩrĩ mũndũ ũngĩkũhe rũgano rwaku? Rũgano rũrĩa rwega mũno rũngĩandĩkwo rwaku nĩ rũrĩa ũngĩandĩka we mwenyewe, na nĩ wega gũthaitha Ngai nĩgetha o ithuothe mũndũ agĩe na ihinda rĩa gwĩcokera, tondũ Ngai ndarakenio nĩ magongona ta wathĩki. Na rĩrĩa kwaga wathĩki toguo ũremi toguo agĩtũmire tũkuage na tũrwarage na tũrutage wĩra. Rĩu kuma mũthenya wa Adamu Ngai agĩtũteithie nĩgetha tũtige gũcoka kũrĩa Mwathani atũrutire, tũthingate muoyo ũrĩa twĩtĩirwo, nĩgetha tũheane iheo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũkũina rwĩmbo rwa 300 nyĩmbo-inĩ na 4 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, na rwĩmbo rwa namba 263 nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ, 304 nyĩmbo njerũ, 236 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ tũtongorio nĩ kwaya. Twambagĩrĩria, hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ ageni, twambagĩrĩria kũhotha harĩa thutha mũrango-inĩ. Andũ arĩa me thutha nĩo mambagĩrĩria gũka kuma mĩena yerĩ. Akorwo ikarĩte mwena ũyũ gũka ũcokere mwena ũyũ, akorwo thutha ikarĩte mwena ũyũ gũka ũgere mwena ũcio ũngĩ. Rĩu nĩgetha tũtigakĩe kũhĩngĩcana, kũndũ ũguo ũcio nĩguo mũtaratara ũrĩa tũthiaga naguo. Kanitha wothe tũrũgame na igũrũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ.
Ithuĩ Mwathani na indo iria ciothe twĩ nacio tũrĩ aku, tondũ we nĩwe ũtwĩrĩte atĩ thĩ nĩ yaku na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩaku. Tũgagũcokeria ngatho tondũ Ngai nĩ ũtũtuĩte aramati a ũmbi waku. Na thĩinĩ wa ũramati ũyũ Mwathani nĩ tuonaga umithio mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, me ma biacara, me ma kũrĩma, me ma kwandĩkwo. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na ũndũ wa ũmenyo wa kiugo gĩaku kĩrĩa ũtwĩrĩte atĩ tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri, nĩ tuoka ũmũthĩ na mũhothi wa kwĩyendera kuma mĩthithũ-inĩ ya indo icio nyingĩ mũno tũhete. Na no tũkĩte Mwathani twĩna mũhothi wa ũtungata nĩ ũndũ wa project ĩrĩa tũreka. Twagũthaitha kĩgongona kĩa ũthingu wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici twarehe mũthenya wa ũmũthĩ tũciamũranĩtie na ũtonga mũnene ũrĩa ũtũhete, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ cirute wĩra mwega ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho tondũ tũheanĩte kuma o ũriku-inĩ wa ngoro citũ, na noguo twagũthaitha nĩgetha ũtũteithie kũruta ngoro citũ ta magongona me muoyo na magongona mega mena mũtararĩko mwega mbere yaku, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ magongona ma ngoro citũ mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, namo magongona ma indo citũ Mwathani otaguo metĩkĩrĩke. Gĩtũkinyerie wega waku Ngai, ona ũtũhe hinya na ũhoti wa gũtwarana nawe na gũkwenda na gũgwĩtigĩra na gũgwathĩkĩra, nĩgetha rĩrĩa tuoka magongona twakũrehere magongona Ngai, magongona maya magatuĩkaga ma gũtwaragĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩkaragia maũndũ manene, kĩgongona gĩkĩ gĩkaragia muoyo, kĩgongona gĩkĩ gĩkaragia ũtonga, kĩgongona gĩkĩ gĩkaragia ũhotani, kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩaragie gĩkeno, tondũ nĩ twambĩrĩirie kũruta magongona ma ngoro citũ. Tũikarie ona ũtũhithe o harĩa tũtangĩoneka nĩ thũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tukahanda mbeu, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Ũtana waku Mwathani kũrĩ ithuĩ tũtingĩhota kũũtarĩria. Ũtũtanaheire ũgatũhe muoyo, ũgatũtanahĩra ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũtanahĩra ũgatũhe mĩciĩ, athuri na atumia na ciana, ũgatũtanahĩra Ngai, ona ũgatũrathima na mawĩra, ũgatũrathima na bũrũri tũikaraga. Na Ngai ũgatũtanahagĩra ũgatũhe kĩũngano tũngĩhota gũka nĩgetha tũmathe ũthiũ waku. Kaĩ ndũkĩrĩ Ngai wa magegania, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa. Na mahinda maya Ngai ũgũtũhete nĩgetha tũikare thĩ magũrũ-inĩ maku, we ũihũraga ũĩ arĩ imeho. Na ti-itherũ Mwathani nĩ ũrarorete na ũkona nĩ kũrĩ na arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twakũhoya Ngai nĩgetha ũtũteithie nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũkũinũka ahũtie Mwathani, tondũ we nĩ ũtũihũrĩire. Na Ngai ũreke hũni ĩrĩa twagĩa nayo ithe witũ wa matu-inĩ ndĩgatuĩke no ya ũmũthĩ, no ĩtũre ĩrurumũkaga, twerũkage ũhoro ũyũ Ngai, tũũthagumagie nĩgetha waragie maũndũ manene mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩgetha wathe mĩtũrĩre itũ ĩhote gũgwathĩkĩra, wathe mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩhote gũkũigua, wathe mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩhote gũgwĩtigĩra, nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ wakenio nĩ ithuĩ ũgatũrathima. Ũratwĩra andũ a ngoro othe ngoro igĩrĩ mena kĩrumi, nĩ tondũ nĩ macokereirie ikeno cia thĩ iria meriragĩria. Twagũthaitha atĩ ithuĩ tũtigataranĩrio nacio macokereirie ikeno cia thĩ, ũtũtherie Ngai na ũtwamũre, na nĩgetha tũtuĩke magongona me muoyo na magongona mena mũtararĩko mwega, magongona mangĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Nĩ wega Mwathani nĩ haha ũtũkinyĩtie gatagatĩ ka mweri ũyũ Ngai nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, na twagwĩtire tũgĩkwĩra nĩwe twakwĩhokera mweri wa mũgwanja. Tũgũcokeirie ngatho tondũ nginya haha Mwathani nĩ ũtũtwarĩte na ũgatũkinyia. Mahinda mamwe kwĩna heho nene mũno Ngai, na ũgatũgitĩra kuma kũrĩ ndwari ciria ciumanaga na heho, na no tũrakwĩhokera ona matukũ manini marĩa matigarĩte ma mweri ũyũ atĩ Ngai no gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Kiumia gĩkĩ nĩ twakĩiga moko-inĩ maku, tũtiũĩ kĩrĩa gĩkuo mbere itũ, no we nĩ ũĩ. Na twagũthaitha tondũ we ithe witũ wa matu-inĩ
niwe orutaga wira munene wa kunanga kunyita miguo koinanga no kahundure kaga gutukinyira nyita miguo unange no hundure kiumia-ini giki nigetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ithuĩ twĩthiagĩre na thayũ tumagarage tũgĩcokaga tũgakomaga toro tũkahũnaga gũtarĩ na ithagathago ithe witũ wa matu-inĩ tũkarahũka tũkone nene waku tũgakũgoca twakĩrekereria moko-inĩ maku macio maiyũrĩte hinya na ũhoti tũgĩathaga maroho mothe ma nduma maikare rungu rwa makinya maitũ nigetha Ngai witũ ithuĩ tũgwathĩkĩre na tũkwambararie tondũ wĩ Ngai. We praise you our Father nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩega gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe tũrathime Ngai na ũreke tũtũre wĩhitho-inĩ wa Ngai ũrĩa wĩ hinya nigetha twĩ hau tũgitagĩrwo ona tũrĩithagio nĩwe gĩtwarane hamwe na ithuĩ ona tũikarie nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuothe hingo ciothe nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria igoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mwende na mũtungatwo nĩ Ngai tondũ we nĩwe wĩna hinya na ũhoti. Mwathani arogocwo. Njĩkĩte maũndũ mothe no ndinoiga ũrĩa njĩtagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa ageni. Njĩtagwo Grace wa Mũturi, ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kũiguĩrwo tha na kũmenyithio nĩ Ngai atĩ roho wothe ũrĩa wĩhagia nĩguo ũgakua no ũrĩa wothe ũgũtũũra na ũtheru na ũthingu ũcio nĩ akona Mwathani. Koguo nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ andũrĩtie na akamenyerera na nĩ tũkenete mũno mũno nĩ ũndũ wa andũ a East African Revival gũtũcerera. Mwathani athiĩ na mbere akĩmũtugaga na akĩmwĩkaga wega na ithuothe rekei twende Ngai tũtarĩ na itherũ tondũ kwenda Ngai no kuo gũgatũma tũkinye ũrĩa twĩriragĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya mũthia. Andũ a itũra rĩa Judea mũgĩthiĩ mwĩbange wega nigetha mũthenya wa Sunday na inyuĩ mũgatũtungata na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia gwĩka ũguo. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma nĩ rwĩmbo namba 307 nyĩmbo-inĩ iria njerũ, hymn number 238 nyĩmbo-inĩ iria ngũrũ. Tũtongorio nĩ kwaya.